Ndege iria iragũire ikuĩte mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na abitha angĩ a mbirarũ nĩ ndege yumĩte harĩ famĩlĩ ya ndege ithathatũ cia Bell UH-1H U2 helicopters ĩrĩa yagũrirwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ rwa KDF kuma bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2016 na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 14 na matharaita. Ndege ĩno yathondeketwo nĩ Bell Helicopter kuma bũrũri wa Amerika. Rita rĩo rĩa mbere kũmbũka nĩ tarĩki 20 mweri wa 10 mwaka wa 1956. Nĩ ndege ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 14 ĩkĩhũthĩra mũthemba wa engine wa Lycoming T53 ĩrĩ na ihenya rĩa kilomita 218 o ithaa. Ũraihu wa mathagu mayo nĩ mita 15 na nĩ yacokire gũcenjio na gũtuo Bell AH-1 Cobra. Nĩ ĩmwe ya ndege iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kũhũthĩka nĩ mbirarũ cia mabũrũri ta Australia, Japan na thutha wa bũrũri wa Amerika kũhũthĩra ndege ĩno gwa kahinda karaya, nĩ macokire kũmĩcenjia na kũhũthĩra ndege mũthemba wa UH-60 Black Hawk, kuona nĩ yahũthĩkĩte kwa ihinda iraya mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ya kĩmbirarũ. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa ndege cia mbirarũ kũgwa hau kabere. Tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2021, ndege mũthemba wa Harbin Y-12 nĩ yagũire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo East, kũrĩa mbirarũ 3 na raia 1 makuire. Mwaka mũhĩtũku, ndege mũthemba wa Fennec Helicopter ĩkĩgwa itũũra-inĩ rĩa Chemolingot kaunti-inĩ ya Baringo thutha wa kũgũtha mũtĩ ĩkuĩte minista wa mbirarũ Adan Duale. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.